Reke hoe neno, hoya neno. Haya. Hoya rĩu. Eh? Hoya. Keke. Hoya guoko guo. Keke keke itũhoe. Ĩma. Thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, twĩ haha mbere yaku Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ waku Ngai. Baba twakũhoya thayũ Ithe witũ wa matu-inĩ thĩinĩ wa Kenya. Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ ũrĩa ũngĩkarehe ũru Ngai. Arohotwo arotũma arocoka irima rĩa nduma. Ngai mwene hinya wothe Baba Ithe witũ wa matu-inĩ. Thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Ndumberi, ndetia thayũ Ngai witũ ũrĩa umaga kũrĩ Oh, we yes. Ngai. Baba yake twĩho ikoragwo tũiguithanĩtie Ngai Yes. na tũkoragwo tũkĩaria kiugo kĩmwe Mwathani Oh. Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ Ngai ũcoke gũtũrathima. Ngai ũguo Baba ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Na ndakũhoya ũguo wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu ndahoya na ndetĩkia. Amen. Hey! Hey! Tũgeithie, tũgeithie, tũgeithie no twĩre umĩte kũ. Ĩ nĩ tũgeithie no twĩre umĩte Ndumberi ha. Ĩra andũ aya rĩu. Kĩama gĩkĩ mũrĩega? Nĩ hega. Kĩama gĩkĩ mũrĩega? Kĩama kĩa Ndumberi mũrĩega? Haya, tũthiĩ na mbere. Ndamũgeithia inyuothe handũ hothe mũndũ oimire agĩcoka acoke na thayũ o ũrĩa okire naguo. Ngai mwene hinya wothe amwĩke wega. Amen. Gũkũ nĩkuo gwakwa Ndumberi, gwakwa haha mũhuro. Ha mũhuro. Ĩĩ haha waima haha ũcoke ũthiĩ hau ũguo rĩ. Ĩĩ. Nĩũkũngora hau. Haya. Nathomaga kanitha wa Ngorino. Ũthoma kanitha wa? Wa Ngorino Prophet. Prophet. Wapi makofi kwake? Ikũrũkia cũcũ witũ haha. Yes. Hey! Ndumberi hoye! Oye. Ah,